Thikiriria, please. Thank you, Mr. Chairman. Thank you very much. Thikiriria. Twarikanira ithuothe twina kiugo kimwe ati umuthi tiguo muthenya witu wa mwisho, na tondu uria Betty na mwiri wa Betty uhana haha, ndirenda tuiguithanirie loka tuda haya. Thikiriria, nataka tu kusema jambo moja tu. Lakini angalia na Gikuyu. Sawa. Lakini angalia na Gikuyu. Tugia tiriri. Tondu uria mwiri wa Betty kuhana. Nginyaria tuli live. Nginyaria othe twete thimu iguru. Ciothe ni cikuhorio. Ciothe ni cikuhorio. Management marauga kiugo giki makuona woete thimu iguru ciothe ni ikudirito nitwetikanirio guo na ndirenda tu kumwihoya na gitio ona korwo ni mundu wanyu ndungitikira kuhane uguo kana tiguo. Koguo ndirenda twambiririe na live ino yakwa reka